Eni tugethie na mbere na tabarira itu ya mbere ya tabarira itu ya Kimuri tugethie na mbere twina wakiri Charles Munyu na ninge muthuriti Miruru tuguo wa wa riu ena kaundu ciamani na hiyo na Munyu ingera turikia atiriri ndagaria kurora ukiaria horo wa electoral reforms ndeuria atiriri ni muteti uriku neno is a business entity yake after 5 years kwa muhiano kana Jubilee kana ODM kana Wiper andu aria marenda nomination yake ya magia kure ni andu kindu 5 IMP mari ha 250 na refundable na nduka account la mundu ite cia MCA acio matikihana githere hena kundu odimwe mari andu 40 250 o mundu governor ni 5 senator mere ma 50 women rep igana 50 riu igo no uyu ugwitikira ati ndari thuku magathutha wa miaka 5 ati niguo kugia na electoral reforms mundu witu gutire yo ndä ngå ka tondå ciamanire nä å gå korwo tå cokerie ona cianyurä iria muonganirio ciamano waga nä gå cokia tondå nä kä o wona må taratara-inä wao wa punguza mizigo rä hatirä handå mararia å horo wa ithurano ati ona ithondekwo maundu macio raria horo wa mu ni ndurite njitikitie atiri na niguo ndira taruwe ni wautire 250 mere ma 50 na ndiacokerio na ndururu na githurano note na ndukathake riria kwanza wi thima my friend ni uturagwo ni mbeca icio muno watara kwanza kura uria cia gutwarithia no ndi ungiarorire wona ni ukugwa utigae naki kai ungimenya ni ukugwa mundu wa nyumba na ndothe marakura tau ni ngimenyaga ria muingi manjiraga ati no mahe ngamenya ni maheni ni ndamenyire raini-ini wona kinya mundu gwake agukorana na maitho wega mucemanie maitho no homenyaga gutirathie wega no ndu wikite we muru na ningi turanjuga mwathani ari ogiti-ini ngauga hau niho issue iria nene muno korwo ni proposal yakwa iturite imwe very simple and straightforward nomination cia ciama ni neo IBC tondu na rutha ici watho wa ithurano ni witikiritie IBC ikithie nominations na eheo mbeca cia kuruta wira ucio na arikia kuneo mbeca cia wira ucio ri ikithie itue muthenya wa nomination ni public holiday niguo ciama ciothe igekaga nomination muthenya uyu umwe utira ati ngano nyingi hau ni tugukorwo na andu atheru na o kiama gikorwo na register ya members yao ati gutiri ukuma haha arikia kuvutira uyu atengere mwana uria ungi wa ODM kana kuria kungi akavutira rugamiro hau atiriri ngioka kuri we ri ni riu meciria makwa manginyitie makanjira atiriri ga participate thiini wa ithurano aikontu gakorwo twina ciama cia Democrats kana Republican not personal entities tondu ri mundu witu tariu weri waero itue muikarigite wa kiama kia Thadwe ara mwathukumirie mbeca cigana tigiti iria mwendirie uguo ri ni mwa accountire mundu tondu maundu macio mutiro igatiriri kiama ri ti kia court na wa weru ni ciama cia muingi na turicokagia mathabu hau ati mutirenda kuhutia tondu giki ni githukumo no yatirire kiama gitu kwa jari kwina bana na muno ya andu twahaira tigiti tuhu vure ti tuhu vure ni undu wa riri twenikarinjaga andu ta youth gutire mundu ona omwe we disability warehire kiama gitu tigiti na twena candidate several mena disability mwena ta candidate cigana ciothe kindu ta 68 uguo national ciothe twena governor omwe twena women rep wele Wajia na Garissa twari na senator omwe Taita na senator ongi Nakuru na riu na MCAs na presidential candidate riu ri ithuĩ focus itu muno he kiama gitu ri ti horo wa mbeca tondu tweheane nomination nyingi very free na ndu 30 no mwathukumire bothikiririe ona mahuthiro mahitu ri mekiama ria bothikiririe ti kurega na accounts ici tona ni cia available kwa kia ORPP Register of Political Party na no thie wetie wone ndu accountire for every shilling undu uria wiho ni atiriri kiama gitu na ni kiaragia strongly against politics cia mbeca no na mbeca ici andu maruta ni ona ni ndanaruga magite kia MP na ngariha 150,000 na metenda Great South no tugika nomination ni ona andu makona certificate muhuko muthenya wa mbere gutiari ballot boxes wa kere gutiari ballot papers ni gucicaria wa 2017 kana 13 riu ri mundu athiaga akiuhigaga ugiciragia maundu maingi tondu uhoro ucio wa andu
kuhurirwo ikonia rimwe boco ta mbembe ri ni wagire kuhegia andu aingi muno ta muthuri uyu ta munyui to ni gukinya handu ugakorwo atiriri wehi wira waku no kurugira wira hatari gitumi no ngirugama ogwe ti kuga we no atuika mundu hopeless tondu kindu kia mbere kiria mundu akona kia bata muno ogwe na kihoto no gathi na mbere tondu ni magwata no na Hillary Clinton ndaigaga ni arenda inclusivity ari na kura nyingi gwe Clinton gwe Trump no ndagire college votes kuringana na watho wa US no muiguaga akipayuka akiuga ndirenda inclusivity ndirenda ino ni president ya setu ate mundu akagwa githurano agoka kugera ngero nigetha akerwo ukatuikare ha inclusivity na kiama gitu ni kiugite inclusivity ni gutwarira Wanjiku tumunire thina Wanjiku no uturaga excluded inyo mugikahotwo 2022 kwa muhiano ni mugetia ngeithi no yatiriri korwo ni twendaga ona ithuĩ gũtuĩka atĩ nĩ tũrenda ngeithi rĩ gĩthurano gĩa kerĩ ithuĩ tũkire namba igĩrĩ na tũtiugaga nĩ tũrenda inclusivity namba igĩrĩ mwaheirwo cigana ithuĩ kũheo cigana atĩa cia mbere mwena ngiri ithano no gũtirĩ kĩheo kĩheanagwo uga kũheo kura no atĩrĩrĩ kũbũtĩrwo kura ndũ no kũria ndĩroria atĩrĩrĩ nyambe ngũria atĩrĩrĩ na ithuĩ ndwarĩ bũrũri ũyũ nĩ tuokire namba igĩrĩ kura icio ciothe ndũĩ aca nikia ukiri muikarige orero hau tugwika atiriri tuthia kayuci ithurano no rigu nduria wiho ni atiri ngwenda gucokeria ri maundu maya ni mabata kumenya undu munyu ekwaritie na ni wahota kurigana ni undu wa bata muno ekwaritie horo wa inclusivity na democracy wa democracy rigu ucio turariria horo wa ciama ituike democratic na ingi na system reke ngwire undu umwe ngwiciria ciama ciothe tiga thandu iri ni ciama nini muno cingikurutira ka register ka members yo pa polling station ndio no twike uguo tondu ciama cia gukura cio base ciothe itiendaga guthondeka register proper niguo munyui agree na gutingikika nomination munyui ti kuhotwo wahotirwo ni gucengwo tondu wa riri ngwiciria ni kumenya atamenyire uguo murareherwo tau nyamu ya area iriga ya ABC ati mwike nayo nomination na nginya ndigayanitio ra polling station kiama nginya itingihota kurugamia every polling station handu ha ngero ino yothe ri kacia mastangihũthĩra njĩra digital gwĩkithagia nginya ithurano no ũndũ ũmwe tau ni institute imwe ndi member itagwo Institute of Certified Public Accountants guti mũndũ ũmenyaga tũgeka ithurano cia chairman kana committees tondu gũtigĩaga ngũĩ tũtũmagĩrwo token tukavote online na gutigia dispute ni uri waigua githurano gia Ice Park gitwaritwo igoti-ini acha ona RSK ni muruaga no Ice Park a system full proof itaruagirwo ithurano na tikuga andu mati campaignaga andu makampaignaga na issues na bururi tungiuga uguo bururi no wikwo githurano no na M-Pesa ni andu anini muno bururi matahotaga kuhuthira M-Pesa uguo matingiremwo ni kuvote online no tutuaga andu aya itu ni avathi tu muno anene itu atongoria bururi monaga mundu wa kawaida tari ndingoingo monaga tari ndingoingo monaga no yonereirio munanda igere handu na andu aya ni mundu ukagira rucini agetwara wira wake agathie mugunda wa mune ngiri ndangihitithanio nene 50 ona agikorwo atari athie thukuru no andu aya matongoragia bururi na acio makora opposition icio cia teneri no tongoria ucio uguo turenda bururi andu matuteithie tuhate tuweherie mona mundu wa kawaida tari ndingoingo tari wanyitirwo guoko onio kuri arenda guthie bururi ti ndingoingo ikorwo kuo ni andu makoragwo kuo ndingoingo ikiheagwo miaka 5 icio wagweta no gathura wandu aya atiriri ta ithuĩ kiama gitu kionaga andu a gukume andu no kwi andu monaga guku cie ndingoingo ati ndingoingo no twamira turenda inclusivity ikarumirira ndingoingo no twamira turenda o ikarumirira mundu uyu guku gutiri mundu utari kiongo no horo cio wakwanjia kurehe andu ati turenda ite igire hare iguru Ngai ari na uge muiganu wa kuona binadamu ndaire ukona ciongo igire na nyamu ĩrĩa yothe ciaragwo na ciongo igĩrĩ ko ĩkĩũgũ nenda mathia nĩ tũcoke harĩ ũhoro ũcio wĩ Supreme Court mwaka ũcio ũrathirire nĩ twathiĩte Senate na tũkĩmera atĩrĩrĩ he committee ĩrĩa ya Division of Revenue bill ya 2017 ya 2018 last year yarĩ na mahĩtia tondũ Constitution ada kuma article 201 nginya 203 provided atiriri revenue ikigayanio na the most recent audited revenues no bunge no iguku ndamathia iria cikaraga bunge citura igayana mathabu ma tene na maria mari na revenue nini ungirona mwaka wa last year tu county ciumirwo 150 billion
tutiageria kuga ati thirikari national ni yagire ukorwo na mbeca na county ikorwo itari tondu objective ya level cia thirikari ni guteithia Wanjiku oime thina-ini na maundu make manyoroke. National government ti gucindana iracindana na county, na hindi iria nginya kuma president level na parliament magatiga kuona ati county ni gucindana iracindana na national. Mone ni uhoro wa maica ma andu bururi uyu ni ukanyoroka. Kio ngugite ati bururi uyu ni renda president urithi akuite constitution ta uria muhunji athia akuite bible kana uria sheikh athiaga akuite Korani akirifaga hario nigetha maica ma mundu wa kawaida manyoroke bururi uyu. Ugithie uthikiriria andu ri tota ni twathikiriria andu muno tukia signature cia bururi uyu ri he undu wa makirie muno. Ungiuma haha uthie Achas Post uthie Bondo uthie Homa Bay uthie Garissa uthie ku gutire kundu ugikora mundu utamenyaga uria agiriire guikara bururi uyu na gutire mundu utamenyaga ena thina. Tariu gukigua ni kurathondekwo njopo ya kurora bururi uyu ukoragwo na thina uriku ri uguo na ndio ni tagutukua ati ti kuira atongoria no ni kurigwo atiriri ndungiamba kumenya kindu kia mbere andu mena thina ndukuvatara njopo gwika uguo ndukuvatara njopo kumenya ungithie county ta Murang'a njui nyingi ri na Kiambu ri kwi andu matari mona mai na muverethi ndukuvatara njopo. Turaiga inclusivity ri ni gutigirira okorwo ni county ta cia central kundu kwi njui mundu wothe mai ma muverethi mai ni manina nginya mirimu manina mai matheru manina meviro tau no heane example he thukuru ke mwana yakwa kirathoma na ito Moi high school Biruri ni hingitwo ni undu wa ciana ni iranyure mai mena giko irage hepatitis A na ni turaiga ati gwi gukura Nairobi ni turatha kiria gikoragwo gigithumbura Wanjiku na ni we kwe njui nyingi na kwe mai maingi matheru mai magire tu gutherio hanini ciana ikanyua wega riu tuge atiriri bururi uti thira tutoi ni guthaka tuthakaga na andu tugitongoria andu tukona atari ndingo irabatara hingo ciothe kunyitwo guoko na ndamathie no erenda nyita ndingo iragutua we ndingo ri no gukurira akuria gekonina no ni na ni hodenda gukuria ati munyui ni ndikoragwo itari natha hakinya hau gagatha gagatha na mundu wititwo Wanjiku wa bururi uyu tondu Wanjiku wa bururi uyu ri nowe thutha wa miaka 5 okiraga makahuha vuvuzela rucine thaa 8 na nuthu thaa 9 cia rucine makahuha vuvuzela mokiranie magathuria andu acio maramatua ndingo uguo twega no ni undu wake aboti chairman tuge atiriri chairman no igwa maundu maria araria wega uhoro wa ithurano no in their wisdom meta kiama makaga gwikira even a single provision thini wa punguza mizigo uhoro wa ithurano rigo ikuo niguo Wanjiku agie na kanya ga gucagura andu aria arenda iteko yo aboti na kuria tiriro na nikiuria very straightforward and simple chairman thini wa bill yanyu ya punguza mizigo ri ni mugwetete uhoro wa electoral reforms na ti horo electoral reforms kora iguru ati niguo mundu atuike president guku thi nomination uri kagwo niguo MC uria mundu uria watira wira okacagura ri ati no gutuika no achinda githurano gutire handu magwetete thi wa bill. That's a fact. Tuthie na mbere yuge atirire mundu wa nyumba kungituika nduri na opportunity na nikio nindi na problem na punguza mizigo tondu tugika no tuthie referendum yao tuhitukie maundu ma mothe tucokerie ningi Wanjiku andu oro acio through process ya kiama kia Third Alliance na iringi na Jubilee mheshimiwa Murathi atulire ura gwathire ODM tuonire na maitho imenya muikihurwo atira irauga ni uyu kana Mike Jenga wathondeka kiama na munene rugara tuika munene wa kiama ni pressure ndeli wathondeka waiga ni gutire mundu ungi na ndungikarario waiga governor ni ng'ania gutire mundu ungi moiga kiama ni kiang'ania utungiaga gukorwo na ithurano ciagirire ri through kinya haria nomination ati niguo mundu ucio my brother ari horo wake Wanjiku uria munini muno ri mundu ria install agatuika ni weri nauga niwe ati turenda ri agakorwo ni agia na mutaratara wa kuoya giti kiu ri. How shall we get to where we are talking about tondu maundu ma mongi mothe no muiga tu democracy twathagwo ni horo wa ithurano na maathori twakinya hatutuike maundu ma magikinya andu aria magirire na turamona no twari mu kumakinyithia itiini iria ciagio no gukorwo ho niguo maturutire wira na mutaratara uria wagirire na njira iria yagirire tukure. That is my biggest concern na maundu maya ngauga Wanjiku ni okiraga tene etikitie na kehoka ati nyui ni mukamurutira wira na njira iria yagirire na agathia gekira tiki yake hari ekira ugicoka kuigua ri mundu ria kwendaga tiwe tondu ni twaregie magithurano citurite cietwo na ciaganetio Wanjiku agacidbaga akiwa mwathani ario giteinio no woka ne gwika atia ni agututeithia ni Wanjiku ne henagio hanini hana haria na ni muthenya uria
getikia ati Wanjiku nĩ mbeca heagwo nĩ rĩrĩa ngonio nĩ Mike Jenga kana njamba ya wĩra anjĩre ta thiĩ hana ũkore andũ arĩa macagũrire mũmbunge wa kũna ngiri 60 marĩte raini makĩheo kanyamu koguo tũtige gũthondekaga Wanjiku nĩ kũhakwo hakagwo nganĩki ekagwo Wanjiku ndagĩthuraga mũndũ ũmũhana atĩ mũtongoria ũrĩa wĩ kwanyu na tondu twihana nĩ gĩcicio kĩa we na tondu twihana nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa mũtaratara ũrĩa ũngĩũka wa gũcenjia kinya katiba rĩ tureyũria atĩrĩrĩ ũyũ ti ũndũ mũnene wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo thĩinĩ wa na nĩkĩo ndaiga afunguza muzigo na makiaragia rĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mathiĩte gũtwara maoni mao BBI na maũndũ macio chairman yaria rĩ andĩke memorandum ona akone ona mũndũ kũrũma harĩa atwarĩre BBI amwĩre ni ũhoro wa mwena wa ũcagũrani rĩ ingĩ propose atĩa ingi propose yo tondu matimehutĩtie na ni tondu ndĩronire arenda ndwaria na mũndũ wĩtagwo Charles Munyui wagũire kũrĩa Kĩambaa maita merĩ na ndarũgama rĩngĩ rĩ handũ hangĩ ni ndĩronire atĩrĩrĩ ona tũgĩtwaraga mbeca macinani thĩinĩ wa wodi rĩ nĩ tũnyihie MCA reke wodinya tondu mbeca cia wodinya no igũka rĩ no nĩirũgamirwo nĩ MCA ũyũ umwe niguo tweherie muzigo wa MCA maya mangĩ no mbeca ikinyire raia uti mũndũ wĩna thĩna na mbeca ikinyire raia. There is no problem. No mzigo kutotua kupunguza ri. Twe BBI, twe andu arĩa angĩ ni upunguzo across board. Akoro MCA matikuhitukia mjadala wanyu for whatever reason. No ni mwaruta wĩra uria wagĩrĩire. Niona inge propose ma withdraw bill no. Mauge ni mamba gutiga matware maonioro maya na marĩa mekuongerera matware thĩinĩ wa kĩrĩa nĩguo tũgĩe na referendum ĩmwe akoro nĩ gwĩkwo ya gũcenjia maũndũ mothe katũikĩrie nĩ ndĩrona Munyui arenda ko Munyui nĩ agũthogire mũno na nĩ kwanyu MC arĩa nominate ndiothe nĩ atumia nĩ ũguo kwanyu nĩ kwanyu ũguo nĩkuo ndio ni auke balance hada ndo agenda tũkianĩra no ako balance agenda na yo ni provided for in law katũikĩrie tũcoka rĩ niĩ no ngwenda ũnjokerie kĩũria kĩu kĩa rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wanjiku agĩrĩirwo athĩnio athĩnio rĩngĩ na mbeca ciake ithĩyo ithire na horo rĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nowe ũthiaga gũthurana rũcinĩ rũu athiĩ akauga tũrenda ũyũ katũikĩrie tafadhali yake mune tuikirie soke kaida atarĩ kũnene